Governor mioi taruhi tondu na muthenya wa Friday ni twari nake giikaro na bara yo niyo ndamuheire a priority number 1 ya bara ya sifati guthondekwo thiini wa Kiganjo. Juge wa keri ni ati twina barabara ya Rufia irio thiini wa Gitare gu connect na mwena uria Kiamuoria onayo ni njui ni ragia andu aguku muno no nayo ni tukumithondeka na ndaugira uguo kigogona-ini. Wagatatu ni wega njokere na njuge ni muyi uhoro wa Kiganjo Polytechnic na njugaga uhoro ucio tondu niyo njugaga niyo project ira nene muno yekikite thiini wa Kiganjo. Ni twokerie Polytechnic ya Kiganjo last year na kuma last year kinaha tukinyite twina arutwo 1000 mathomeire Polytechnic ya Kiganjo. Uria wa magania ni ate muthuri uyu gwitwo Governor Kimani wa Matangi ni aratuheire mbeca cia ku renovate Polytechnic iyo arabara tuhe ciringi milioni 20 cia ku renovate Polytechnic ya Kiganjo. Thai storaria na inyue wira ni urathie na mbere no arutwo ni arutwo aria mathomagira masonry and plumbing nio maraka kou koguo murutwo arathoma muthenya o akikaga practical skills hwaini akarihwo twi hamwe riu we mwana wako ikarite mucii ndiwe wetereire ki twi hamwe na tondu ona mwaka ni akiragirio ri ona andu akia mwangi nyothe mwi karibu thiini wa Polytechnic ya Kiganjo twi hamwe andu ngai wa muico ngwenda kurikiriria naguo ni ati Governor ni aratuirie ni aguturehera cabro machine ya guthondeka cabro thiini wa Polytechnic ya Kiganjo. Machine iyo yoka ikwandika anake na airitu a itura riri turi Gatundu na ndina mwihoko ati bara ya mbere tugwikira cabro niyo twagweta ya Rufia. Hau na itihega ngai arokurathima Governor na andu aitu a Kiganjo muthii na mbere gutuhoera maundu ni maingi muno twikite mega na mwana waku angiuka mucii anyitite na akore na imwe nduya gibuko kamuingata no anga muingataga umwiraga mwana wako no ko ni ha ni uguire ri ha no wike atia no improve no nyite sika na B na itiguo so twina maundu maingi muno twikite ma ECD mathibitari na maundu maria mangi no tondu hau ha bara tu no ho hena iri na itu tiwe thondeka nigetha hindu gitwicemania hako hena iyo naho ngai amurathime na mwike wega. Aya, thank you very much Mheshimiwa wa Kiganjo na ni murona andu aguko macagurire andu maramenya wira githe tiguo Kiambu githe andu matiacagurire andu maramenya wira kiria nguga na kiria njugaga ni ati tondu ni guthoma turathomaga riu ni tumenyete uhoro wa gutongoria ni turamenya uhoro wa gwitia indo wira ni tukuruta na tukuruta wira kihinyio na inyue mugitua cira 2027 mugatua cira na kihoto mundu okorwo ni araruta wira ni aheo chance ingi ya keri nigetha athina mbere na arikie na wira uriku wira uria araruta tondu ngithii na guku western na mukundu guku kungi na guku manyitaga mutongoria wao magathi mokirite nake no guku nitukuonaga thina ga kuga reke tugerie ng'ania kahinda kau turageria ni thina turagia githii tiguo koguo reke turore hau ni nguonete Mrs Wainaina Mrs Wainaina ni atindaga akinjira Governor uhoro wa location ino ya guku rogama Mrs Wainaina rogama tu geithani uguo ndamenya no ri aria na kamero haha ni mwarimu retired teacher ni mwarimu retired teacher mutumia wa bata muno guku kanitha uyu na munyitiriri munene muno guku matura-ini uhoro wa maendeleo. Governor ni mutumia ucio mwarimu ucio ni aragia muno uhoro wa tukorwo na vocational training mwena uyu witu na ni tondu ni turaritie nawe wega ndimere tondu ni turari nawe mucemanio muthenya wa iyo na turari uhoro ucio location ino ya Mutati gutiri handu hakoragwo na vocational koguo andu aya itu no mende gukorwo no tumatware haria Nembu kana haria Kagera twina irathi nyingi muno extra hau tutirabatara gutinda tugiaka mwaka ungi githĩ tiguo koguo anake na iritu tungithondeka hau nigetha magathiaga hau magatiga guthiaga kundu kuraihu na ngwiciria tondu ni njui no ariaria ni njui no tukugia na kahinda ni aguteterithia hau njuge ngai wa murathime na mwike wega kahinda gaka ngwenda gwitana gitio muno our leader of majority ono urugamirire bunge aria aingi. Thank you. Asante sana tuhurire kwa smart makofi mega tafadhali. Father wetu Father Michael, Governor wetu na uongozi wote wa kanisa, MCAs wote ambao tumekuja aria mathoma kanitha uyu mwathani agoshwo asante sana. Nie ndi na maundu maingi tondu maria maingi ni makigwetwo ni MC wa itura riri ni njitagwo Musheke kana Musheke Mutungu wa kuma kundu gwitagwo Juja wodi ya Karimoni na ni twataririo maundu maingi muno ni Kungu Smart maria thirikari ya kaunti ikite guku kundu gwitwo Kiamwangi
no maundu maria agweta maundu macio nimo mahanikite Kiambu itu uria igana rungu rwa utongoria wa gavana witu wa Matangi. Father, ni watuhunjiria wega muno na watwira kuri wihio mwe wihia wa kwaga gwika na gavana ni wega tondu ni watubundithirie ithuĩ ta MCAs ya Kiambu tutigacirithio hari wihia wa kwaga gwika tunyitanire na gavana witu wa Matangi tugeka maundu maria andu aitu matwirite tugeka thiini wa miaka 3 harungu rwa utongoria wa gavana wa Matangi. Kaunti ino itu uguo mukuona igana twateithanitie na gavana tugaka mathibitari ma level 4 twanjiriirie wa Gwitu Juja wa Karuri wa Thogoto wa Kuria Arari mathibitari ma level 4 maria magukorwo o thibitari we na itanda makiria ya igana ria 80 akite mathibitari matandatu nimo mararikirira tha ici mutingihurira gavana makofi tondu wa ndeto thibitari kuma uria wakitwo kuma scratch wa level 3 mathibitari maria magukorwo mena itanda makiria wa 50 ro thibitari gavana wa Matangi thiini wa miaka 3 akite mathibitari 20 na matandatu na mathibitari mau mothe mekuo. Nĩ njũĩ nĩ muonete thukuru ũrĩa witũ wakĩtwo harĩa wa ECD ũrĩa tũkwĩragwo nĩ Mheshimiwa Kung'ũ Smart. Thukuru ta ũcio wa ECD kana wa natharĩ na nĩ wega haha Father ngwete kaũndũ kamwe atĩ nĩ njũĩ twahota gũkorwo twĩciragia atĩ thirikari ya kaunti nĩ ĩgatwakĩra thukuru cia primary na cia secondary kana kũgũra mbathi ya secondary na ya primary. Father witũ ũguo gũtingĩhotekeka tondu hĩndĩ twahĩtũkirie katiba ya 2010 ĩrĩa tũtongoragia thaa ici twagayanirie mawĩra marĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩkwo nĩ thirikari nene na marĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩkwo nĩ thirikari cia matũũra-inĩ na koguo ũhoro wa secondary na primary muona mheshimiwa wanyu MP mũmũrie ũhoro wa thukuru ĩyo mũmũrie ũhoro wa kitchen ĩyo mũmũrie ũhoro wa bathi ya primary no gwakinya nĩ bathi ya natharĩ tondu nĩ tũkũgũrwo na ithuĩ ĩyo mũgatũria rĩo. Koguo Father maundu macio nĩ marĩ na mũndũ wagĩrĩirwo nĩ gũcokia ciũria ariwe the area member of parliament no maundu megiĩ ECD ta iyo mũkuona twakĩte harĩa thĩinĩ wa mĩaka ĩyo ĩtatũ tũkoretwo ũtongoria-inĩ na gavana wa Matangi twakĩte mathukuru ta macio 312 na makarĩkana mena ciana na gavana agacoka agakorwo nĩ akĩte ta ũrĩa kĩhunjio kĩagĩrĩire gĩatwĩra ũhoro wa kũiguanĩra tha na gwĩka maũndũ marĩa makwaga ũkoroku mathukuru nĩ mau maitũ tũgakorwo nĩ tũheaga ciana gĩa kũrĩa rũcinĩ manyuaga cũrũ o hĩndĩ ciothe thikũ ithano thaa 4 nĩ marĩaga itumbĩ rĩa boil na o mũthenya wa Thursday gũtirĩ mwana ciana icio ciothe cia natharĩ ciana makĩria ya 60 gũtirĩ mwana ũtanyuaga bagiti ya iria Father. Koguo ũcio nĩ wĩra mwega tũraruta ta kaunti ko tukauga ithuĩ ta kaunti wĩra witũ nĩ tũkũruta na Kung'ũ Smart nĩ akĩmũria kĩũria kĩhũthũ mwana angĩgoka mũciĩ na report form ahĩtũkĩte mathomo maya mangĩ mothe agakorwo no kĩmwagwĩte kana mwana ũcio no ũmũhũre mwana ũcio no ahũrwo kweri ithe mwana ũcio ndahĩtũkĩte no njuge atĩ ona mabarabara mau magwetwo no wambere nyambe njokie ngatho kũrĩ mũgathe Uhuru Muigai Kenyatta tondu angĩkorwo gwĩ kũndũ gwakĩtwo mabarabara marami nĩ gũkũ gwitũ thĩinĩ wa Gatũndũ ĩno itũ na ndio hau na gĩtĩo kĩnene Father ndĩ kanitha-inĩ njũrie andũ a gũkũ gwitũ Gatũndũ South ithuĩ tũtigetĩkĩre gũ-participate harĩ ũhoro wa kũruma Uhuru Muigai Kenyatta nĩ tũronire hwaĩ mũthenya wa ira atongoria kũrĩa kũngĩ guothe moete moko na ciara makĩgeria gũthomera mũndũ gwĩtwo Uhuru wa Kenyatta ũcio nĩ mwana witũ no ũcio nĩ mũthamaki witũ gũkũ na nĩ tũrauga ithuĩ na tũkona kũmera marĩ o kũrĩa marĩ ona manegene kana meke atĩa ithuĩ nĩ tũgũthikĩrĩria ũrĩa mũndũ gwĩtwo Uhuru Muigai Kenyatta agũtwĩra gũkũ gwitũ tiga nĩ mũndũ gwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta tũtingĩrarĩra bara icio igĩrĩ tũngĩrarĩra nginya barabara icio ingĩ ciothe ciĩna rami tũngĩrarĩrio nginya nĩ barabara icia mau nĩ ũhoro wa makara nĩ maheni tũngĩrarĩrio nĩ barabara ya kuma Keno gũthiĩ Marũa tũngĩtũraga na msongamano sisi tunaheshimu mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta na tunauliza viongozi kwanza viongozi wa eneo hili letu
Tunawauliza, tunataka kuona ni nani wa kwanza atainua kidole na wale wengine kwanza kutusi Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta. Sisi tunawaambia waheshimu kiongozi wetu. That is our leader in this mountain. This is our leader in this region. That is a president who led us for 10 years. Hata kama mtamnyima heshima, wampe heshima kwamba alipokeza the new president utawala kwa heshima kuu. Kana ni ati andu aitu. Koguo tuge na gitio kinene twacokia ngatho tondu wa gutwitikiria tuke kanitho na father ni wega ni gutuhe mweke uyu. Riu gwa gitio kinene muno tondu mau mothe ni twaria mutuhoyagira ithuĩ ta thirikari ya county. Ni muri tuhoyagira na tungigoka to niji no tuguka tuli na governor na MCAs aya mutikana tuime mweke wa gumutongoria ihinda ringi ria miaka 5 ithe mutigatue miaka ingi na nigetha tuthie na mbere na kuheana fataraitha na mbembe na njui na ngũrwe icio na nijui governor arugama no agutwira hindi ria kurehe cia guku Gatitu. Kwa hivyo kwa heshima kubwa ndio tuweze kukaribishwa governor wetu. Naomba niweze kumuita deputy speaker aweze kutukaribishia governor. Tumpigie mheshimiwa deputy speaker makofi. Tumukumie Yesu Kristo. Ngai ni mwega na ndi ciothe. Njitagwo Njiro turagwo kuria Thika no kwa ida riri ni nie munini wa speaker wa kaunti ya Kiambu. Kwa hivyo kwa niaba ya serikali yetu na bunge yetu ya Kiambu nilete salamu ya speaker wetu ambaye amenituma tungekuwa na yeye lakini handu eguthiete kuria kwao murimo wa Githunguri na nikiatanoka ni mwamukira ngeithia speaker witu ni mwana arutite wira mwega nginya gucokanĩrĩria MC othe tukaruta wira amwe tukahĩtũkia watho mwega. Thank you very much father. Ndaigua miari ĩrĩa watwĩra nginya thimo cio nĩcio ngũthikagĩrĩria mũno, icio ciothe watwarithia nĩ njega father na nĩ watũhunjĩria wega. Na mbere ya njugĩte ciugo igĩrĩ nĩ ngwenda kũrecognize our former deputy governor Joyce. Rũgama wĩke ũguo wa Gatũndũ ĩno. Haya, asanti. Father, thuri arĩa makwamũragwo na gavana witu atongoria othe ũnene wa Yesu Kristo roka ndio ndikuga ritwa nĩ manjũĩ ni ngoragwo ndi mami wa andũ aya kana tiguo na mangĩigua ngiuga kamũgambo nĩ megũkena mũtigũkena. Ngwenda kwĩra timu ĩno yothe thank you mũno nĩ tondũ wa gũtũririkana gũkũ mũciĩ gwitũ nĩ thutha wa kanitha ũyũ. Tugakena muno ni gutugenera governor na andu aku na guka guturora na gwire andu aya ni makunyoteire na ni makwendete na ni twaririo ciugo cia bata muno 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 ni aheshimia aria mauma haha mauga mabata maingi maria twina mabata namo na ni njui governor ni oi na ni aroka guturora nikio anjiririe ihinda riri kuguo madara matari meke enjira giuka kumeka. Thank you muno majority leader ni waria ndeto cia Uhuru Muigai wa Kenyatta na hau niguo turera andu tutie atongoria aitu aria twahirwo ni Ngai na makiria aria amatura maitu ni tondu ni ithuĩ twamaciarire kana tiguo. Kwa ihinda riri twina governor witagwo Kimani wa Matangi ni wa guku gwitu Kiambu. Haro ciauma na kuria nja nituguti aria tuciarite tunyitirire handu hariku nigetha tuthie na ki turege maundu ma nanja. Kungu smart huyu ni baba yenu, shikirieni hapo pamoja na yule wa Kiganjo ndio Gatundu yetu iende mbele. Asanteni sana. Thank you. Thank you very much father. No tongoria wa gavana wa Matangi deputy governor ndari mwena witu no ria twoire thirikari twogire ruthe turute wira andu haha tutiekire wega andu Gatundu thimutirane witu riu tunafanya kazi na yeye. Nie ndikoria maundu maingi your excellency no wega njuge kiugo kimwe njuge father uguo watwira uhoro mathina mara twina mo maingi ti maitu ithuĩ tugiuka na thirikari wa Matangi kwindo iria county government ikoragwo ehetwo na nĩ twĩkĩte maundu maingi na andu aitu a Gatundu nĩ ndi muramenyire rangi wa Kiambu ndĩtigwo andu aitu ndĩtirakire CD muraciona ciakĩtwo rangi wa Kiambu na nĩ gavana wa gatatu koguo korwo hari na wa mbere nĩ tũgironire kia mbere